Tũgathiĩ na mbere na kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni tũrĩa ngũmwĩrĩte hau kabere. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩ na Governor James Nyoro. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Thank you mũno, Michael. Nĩ gũka thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũndũ mũnene wonekanire Kiambu mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩcenjia cabinet yaku na thirikari yaku ya Kiambu. Ũndũ ũngĩ andũ makoretwo makĩũria mũno nĩ deputy waku ũrĩa egũkorwo na ũmũthĩ nĩ ũgĩkorirwo ũkiuga ũkĩheana mũtaratara. Reke twanjĩrĩrie hau, andũ a Kiambu magĩrĩirwo nĩ kwĩrĩgĩrĩra kĩ kana gũtanya kĩ kumanagia na rĩu gũthiĩ na mbere? Wa mbere reke nyambe njuge atĩrĩ, kahinda gaka ithuĩ andũ a Kiambu no tũrathiĩ na mbere na kũririkana Mheshimiwa Cyrus Omondi, MCA wa Kahawa Wendani, ũrĩa wetirwo nĩ mwathani kĩndũ ta kiumia kĩmwe gĩthiru. Na no tũrathiĩ na mbere na kũnyita family na county assembly itũ yothe nĩ ũndũ wa kũririkana Mheshimiwa Cyrus Omondi. Na therefore na maũndũ marĩa tũrathiĩ tũgĩkaga, tũrathiĩ tũgĩkaga tũrĩ ona kĩeha kĩu na tũkahoera family nĩgetha Ngai amateithie kahinda gaka karitũ. Na no tũrathiĩ na mbere na gũthondeka mĩbango ya mathiko, he kamĩtĩ twathondekire na family nĩ ĩgũgĩthiĩ ĩgĩtwĩraga rĩrĩa mathiko magekwo. Koguo no nyende handũ hakwa na handũ ha andũ a Kiambu gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kwĩ family ĩyo na andũ othe a Kahawa Wendani nĩ ũndũ wa kweherwo nĩ MCA wao. Ũndũ wa kerĩ, reke njuge ti gũcenjania, nĩ wega kwamba kũhũthĩra ciugo iria cihũthĩrĩtwo thĩinĩ wa constitution, tondũ constitution section 179 subsection 7 yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ gavana angĩehera, eheraga na andũ arĩa othe ararĩ nao, arĩa mararĩ county executive members kana arĩa tũgĩtaga mawaziri. Ũguo nĩguo constitution yugĩte. Na rĩu koguo na thikũ icio tũkoretwo twĩ hau ũguo, gũtirĩ cabinet ona ĩmwe twĩkĩte, tondũ tũngĩka cabinet gũkorwo he ũndũ twĩkĩte no tũtwarwo igoti-inĩ tũrio. Koguo ũrĩa njĩkire ũmũthĩ ti gũcenjia, nĩ gũkorwo ngĩ obey constitution ya kũ appoint andũ arĩa megũkorwo me county executive. O hamwe na hau ũhoro wa kũ appoint nominee wa deputy governor. Na nĩ rĩu andũ mahota gwĩciria atĩ nominee wa deputy governor Joyce, atĩ rũciũ nĩ akaroka wabici ya SHA. Nominee rũciũ nĩ twandĩke marũa twandĩkĩre IEBC nĩgetha ĩrore maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo. Mona hatirĩ na thĩna, matũme rĩtwa rĩu thĩinĩ wa assembly itũ nĩgetha atuĩke vetted, arorwo. Rĩu nĩguo agacoka njokerio nĩgetha rĩu tũgĩte jaji oke hĩtithio. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno, Michael, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngoretwo ndĩ Kiambu rĩu mĩeri ĩkũhingwo 6. Na maũndũ mamwe tũkoretwo tũgĩka ona rĩrĩa tũtararĩ na mawatho, rĩrĩa tũtehĩtithĩtio, nĩ kwamba kũmenya atĩ no mũhaka twambe tũthondeke thirikari, tondũ yes, no tũrathondeka barabara na no tũrathondeka maĩ na no tũreka maũndũ mau mangĩ, no tũroya mahuti, no ndũngĩhota gũkorwo ũroya mahuti ũtarĩ na thirikari ĩrĩa atĩ rũciũ nĩ ĩkahota kuoya mahuti mau noke na mũthenya na matukũ 3. Rĩu ũrĩa tũkoretwo tũgĩka na ũrĩa twekire kũringana na ũrĩa constitution yatwĩtĩkĩrĩtie nĩ kwamba gũthondeka arĩa metagwo sub county administrators, tondũ thirikari ya county ĩhana o thirikari nene. Sub county administrators nĩ ta DCC kana arĩa twagĩtaga DD. Rĩu acio nĩo makoragwo me thĩinĩ wa sub county kana constituencies, na thĩinĩ wa ward nĩ gũkoragwo kwĩna mũndũ wĩtagwo ward administrator, nĩwe cibũ. Rĩu ũrĩa tũkoretwo tũgĩka nĩ gũkorwo tũgĩthondeka thirikari ĩyo nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa gwĩtagwo Rari Kĩrenga akahota kũnyitana na MCA wa Rari Kĩrenga, MCA mwena wa assembly, nake ward admin e mwena wa executive, makamenya barabara ĩno nĩyo priority, haha he nyũmba ĩhĩire, haha he family kwenda gũteithio. Rĩu system ĩyo ndĩrarĩ ho, na nĩ tũhũthĩrĩte thikũ nyingĩ mũno cia kũmenya andũ arĩa tũgwĩkĩra na andũ arĩa megũkorwo magĩtũrutĩra wĩra wega. Rĩu ĩyo system nĩyo tũkoretwo tũgĩka. Kuma hau rĩ, he rĩu ũhoro wa gũthondeka ma ministers kana ma CECs. Ĩĩ. Tũtingĩretĩkĩrĩtio gwĩka ũguo nginya rĩrĩa twakĩhĩtithirio mweri 31, na ithuĩ tũtingĩrateng'erire gwĩka ũguo tondũ no mũhaka tũngĩraririe na tũigue andũ a Kiambu marenda atĩa. Na nĩ ũĩ waria na andũ 20 mahota gũkwĩra maũndũ 20, no nĩ ũgũgĩthiĩ ũkĩaragia ũkĩaragia ũkĩiguaga. Rĩu ũrĩa twĩkire ũmũthĩ nĩ kwamba kũrehe andũ arĩa megũkorwo marũgamĩrĩire departments iria ikũ provide services kũrĩ Wanjikũ, ĩyo nĩ cia health na maĩ na andũ, na iria ingĩ igũcoka gwĩkĩra mbeca mũhuko wa Wanjikũ. Rĩu acio rĩu twamba twekĩra, twacoka twakĩheana nominee wa deputy governor. Andũ a Kiambu nĩ moigire ona kuma rĩrĩa ndathire, rĩrĩa ndatuĩkaga sworn in, andũ nĩ marire makiuga nĩ tũkwenda ongorwo governor oimĩte mwena ũyũ wa igũrũ wa Kiambu, niĩ ndĩkiumĩte Gĩkũyũ, deputy oime mwena wa mũhuro kana kũrĩa Kiambu East. Kiambu East nĩ kuma Ruiru, Juja nginya Gatũndũ. Magacoka makoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũraria ũhoro wa maũndũ maya ma BBI na tũkaria maũndũ maingĩ, kaĩ tũtangĩambĩrĩria, tondũ niĩ njĩtagwo anga nĩ niĩ mwana wa mbere wa BBI, kaĩ Na no tũrĩarie cio. Na no tũkwaria. We nĩwe warĩ first born wa Rĩrĩ BBI. Nĩ first born wa BBI na gũgĩkĩrwo atĩ ndũngĩrũgamia regi. Rĩu rĩ, makoiga atĩrĩrĩ, no twende akorwo e mũtumia. Na rĩu maũndũ mau mothe rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩrora ona tũgeciria deputy governor rĩ nĩ egũkorwo e mũteti kana egũkorwo e corporate manager. Maũndũ mau mothe nĩ tũrorete, na harĩa rĩu tũrakinyire rĩ, tũrakinya atĩ Joyce Wanjikũ wa Ngũgĩ nĩwe tũkũneana as nominee, nĩ kuonania atĩ rĩu thirikari ya Kiambu nĩ complete. Na rĩu tũrĩkĩtie hau, tũgũcoka tũingĩre gatagatĩ, tondũ thirikari ndĩtongoragio kuma igũrũ, thirikari ĩtongoragio rĩu kuma haha level ĩno ya chief officers, tondũ acio nĩo permanent secretary, acio nĩo maroraga mbeca. Kuma hau ũke directors na deputy directors, acio rĩu nĩo marĩmenyaga rori ya gũkua mahuti kana nĩ thũkire, kana nĩ ĩkirwo service, kana nĩ ĩkirwo atĩa. Koguo rĩ, tũkoretwo twĩna process ĩyo ya gũthondeka thirikari o tũkĩroraga maũndũ marĩa Wanjikũ ena bata namo thĩinĩ wa Kiambu. Gũtirĩ tu o hanini. Tukĩrora hihi harĩ deputy governor waku ũrĩa wa nominate, tondũ rĩu nĩ kũ nominate wa nĩ rĩrĩa nomination, egũkorwo agĩkĩhĩtithio, andũ makoria hingo ya hau kabere rĩrĩa mwarĩ United for Kiambu nĩ maugĩte kwĩ ũrĩa ũgũkorwo agĩ maũndũ make nĩ ma siasa, nake ũyũ ũngĩ thĩinĩ rĩu wa haha nũ kũhũra siasa, nũ kũruta wĩra gatagatĩ ka inyuĩ inyuerĩ? Reke tuge atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩciria na constitution ĩno itũ rĩu nĩ hĩndĩ ĩna mĩaka, rĩu twĩ mwaka wa hakuhĩ wa kanana, ithe tiguo? Ĩ tondũ rĩu ĩrĩa yarĩ mĩaka 5, na ĩno rĩu twĩna mĩaka 2 na nuthu. Gũthiĩ ĩrathiĩ kũrĩka. Nĩ gũkoretwo kwĩna ma experiment maingĩ mũno, no ũrĩa andũ meciragia ũhoro wa Kiambu na Nairobi, atĩ thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ wa county no gũkorwo kwĩna mũndũ ũmwe wa kũhũra siasa nake ũyũ ũngĩ wa gwĩka development. Experiment ya Kiambu na Nairobi yonanĩtie atĩ gũtirĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio, tondũ ona ũngĩrora county iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na mũno governors makĩiguithania na deputy governors, gũkoragwo kwĩna combination cia mĩthemba mĩingĩ. Gwĩ kũndũ kũingĩ mũno ũngĩrora, ta rĩu ũngĩrora na kũndũ ta Mĩrũ, ũrore rĩu development ĩrĩa ĩthiĩte, ũrore kũndũ ta Makueni, wone atĩ deputy governor arĩ kwanja member of parliament, no nĩ mahotete kũrutithania wĩra na mũ politician ũngĩ ũrĩ ũrĩa governor. Rĩu ũhoro ũcio wa kuga atĩ nũ ũkũhũra siasa na nũ ũkũhũra Na nũ ũkũruta development rĩ, hatirĩ ũguo. Ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ development na siasa no mũhaka ĩkwo nĩ inyuĩ inyuerĩ. Ũrĩa mũrĩkaga nĩ gũtũmana, mũrĩtũmanaga o ta ũrĩa mũndũ akoragwo na mĩcemanio ĩrĩ, ũgatũma mũndũ ũyũ ũyũ nawe ũgathiĩ ũyũ, mũgacokanĩra mũkoiga we wathiĩ rĩ ũronire atĩa, nani ndathiĩ rĩ ndĩronire atĩa. Niĩ ngeciria meciria-inĩ makwa rĩ, ũhoro ũcio wa kuga atĩ ũyũ nĩwe wa development no ũyũ nĩwe wa ũteti rĩ, angĩkorwo nĩ ĩrabĩrire Kiambu na ĩrabĩrwo Nairobi rĩ, nĩkĩ kĩratũma twĩcirie atĩ Kiambu rita rĩa kerĩ nĩ gũ succeed? Koguo to ũteti, nĩ ũkũria wa Kiambu. Nĩ ũkũria wa Kiambu, no ndũrĩ hĩndĩ ũrĩtiga ũteti. Okay, no ũndũ ũrĩa wĩna bata na nĩ tũgũkinya hau, andũ a Kiambu nĩ manogete nĩ ũteti. Andũ a Kiambu ona nĩ manogete nĩ gũtinda makĩrwo ũrĩa megwĩkĩrwo. Andũ a Kiambu metereire mekĩrwo ũhoro wa ũteti. Korwo ũteti nĩ wateithagia kaunti, Kiambu ĩngĩrĩ namba ĩmwe. Rĩu koguo ũhoro wa ũteti, ũhoro wa kĩ ũcio ndũrĩ ho. Wa mbere nĩ twambe tũrore mĩaka ĩrĩ nĩ twate, mĩaka ĩrĩ ĩno ĩrĩ na nuthu nĩ twate, ĩno na nuthu yatigara rĩ, tũgwĩka atĩa? Reke tũingĩre haha ha United for Kiambu. Nĩ mwanyitanire mũno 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 mĩaka ĩyo mũgĩkĩanjĩrĩria na mũgĩthiĩ kũhoya kura na, na makinya maya mothe mwagĩthire namo, no ũgacoka ũgakĩrĩkana United for Kiambu ĩkĩgwa, ũmwe wao wa kuga maũndũ marĩa mwarĩkanĩire timo meho, nĩ ũkũmĩcokia? United for Kiambu rĩ, yarĩ idea, na no ngwĩre Michael, yarĩ idea twecirĩtie mũno, tondũ thutha wa gũkorwo kũgayũkanĩte mũno ũteti-inĩ, nĩ tuonire atĩ hatirĩ bata wa o mũndũ athiĩ njĩra yake, na nĩkĩo twanyitanire. United for Kiambu nĩ kuga tũnyitane nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa Kiambu. No rĩu rĩ, nĩ hathire hakĩgwa, na ndikwenda gũcoka na kũu ũrĩa kwa yagũire, na ũndũ ũcio ũgĩtuonithia atĩ United for Kiambu rĩ, nĩ ngari yahũthagĩrwo ya gũkinya ũteti-inĩ, no ndĩarĩ atĩ ũguo atĩ ũguo tamu ĩretwo tũnyitanĩte nĩgetha tũteithie Kiambu. Ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, members arĩa matigarĩte a United for Kiambu rĩ, othe nĩ twĩkĩte consultation nao. Nĩ mwarĩtie? Nĩ twarĩtie nao othe, nĩ twĩkĩte consultation nao. Of course he kahinda keho kũra ũteti ũrarĩ, particularly ũhoro-inĩ wa social media, ũrarĩ mũnene mũno, ũkaigua ũyũ nĩ aroiga nĩwe, ũrĩa ũngĩ akauga nĩwe, ũrĩa ũngĩ akauga nawe. No ũrĩa ingĩenda gũkwĩra, tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa kũiguithania na ndĩ mũndũ ũĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngĩ Ngai aheire ideas e wiki, nĩkĩo kũrĩ andũ akuhĩ na arĩa angĩ araya na arĩa angĩ atungu na arĩa angĩ aceke. Rĩu niĩ ndĩ believer ya atĩ no mũhaka tũrehe andũ hamwe. Nĩ twarĩtie na andũ acio, na nĩ mũkwambĩrĩria kuona tũkĩrutithania wĩra na andũ acio. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ atĩ to mũhaka ũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa andũ mareciria atĩ nĩkĩo ũgũkorwo, angĩkorwo bata waku ti nda yaku kana maũndũ maku nĩ ũthii wa na mbere wa Kiambu. Koguo andũ acio nĩ twarĩtie na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra nao. Koguo no nyende kuga idea ĩrĩa ya tũcokanĩrĩre hamwe rĩu, ona United for Kiambu ndĩgũkorwo ĩna andũ acio, tuge rĩu acio atatũ, tuge rĩu ongorwo nĩ Gakuyo na Mugwe na Aquirin matigarĩte, to acio. Rĩu United for Kiambu ĩgũkorwo ĩna andũ 2.4 million people arĩa maikaraga thĩinĩ wa Kiambu. Thĩinĩ wa Kiambu. Yes. Maũndũ maigana ũna makoretwo magĩthĩnia aikari a Kiambu. Wa mbere nĩ ũnyui wa njohi, wa kerĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ gĩthomo, wa gatatũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ndiĩ mũkwanjĩrĩria na mũno mũno ũndũ ũyũ wĩtĩtwo ũnyui wa njohi matũra-inĩ matiganĩte. He mũndũ ũratwandĩkĩra agatwĩra ta mwĩ muto matiũĩ ũrĩa megwĩka, tondũ hena kĩrabu kĩmwe particular, andũ maranyua kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, ciana igacoka ikendia kĩmwĩrĩ o kũu. Ũgwĩka atĩa kũhũrana na maũndũ maya? Maũndũ mau nĩ nĩ manjĩrĩirio. Maũndũ mau nĩ twĩcirĩtie mũno, Michael, na no nyende kwĩra andũ a Kiambu, ũrĩa ũkwenda kwendia njohi nĩ ndangie na ihenya tũtanoka. Mĩaka 2 mĩthiru kuma rĩrĩa twaingĩrire na United for Kiambu mwaka wa 2018, gũtirĩ irabu ciaheirwo license. Koguo kĩrabu gĩothe ũngĩathire gĩothe kĩarĩ justified kwendia njohi. Mwaka wa 2019 gũtirĩ irabu ciaheirwo license nginya rĩrĩa tũrokire mweri 8 wa 9. Tũrathondeka kamiti ĩrĩa yathondeketwo thĩinĩ wa Alcoholic Drinks Act ĩrĩa yapacirwo nĩ assembly itũ. Rĩu twaheana nĩguo tũragĩũkire rĩu mwaka ũyũ mwerũ. Process ĩrĩa twĩnayo, tũhũthĩrĩte watho, na watho ũrĩa tũhũthĩrĩte, twambĩrĩirie na kũ-inspect ngurubu ya area ĩyo, ĩgathiĩ ĩka inspect premise ya njohi ya andũ arĩa marenda kũ apply license kuma kũrĩ ithuĩ. Mathiĩ ma inspect, na hau hena andũ a public health, Hena andũ a enforcement itũ, hena andũ a environment, andũ othe a kũrora kana kwĩna maĩ. Process ĩyo rĩu nĩ ĩrĩkĩte na makambĩrĩria gũtũhe recommendations, magatwĩra kũruta Mwĩmuto kwĩna mba 100, no iria ihĩtũkĩte nginya watho wa kuga atĩ no mũhaka mba ĩkorwo ĩ over 300 meters ĩtarĩ hakuhĩ na cukuru. Iria ihĩtũkĩte nĩ ici. Ithuĩ very quickly nĩ tũgũthiĩ tũhe icio ihĩtũkĩte license, nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Wa mbere, wona twaheana license, tukoiga license ici ikũheanwo nginya nĩ ngũceki dates, nginya mweri cigana ũna, no mweri ũyũ wa ĩrĩ rĩrĩa tũkahinga, tondũ nĩ tũkũhinga, mũndũ wothe ũtarĩ na license, tũraria ũhoro wa njohi ĩno njega, mũndũ wothe ũtarĩ na license, tũraingĩra na multi task force, multi agency task force. Multi agency nĩ kuga nĩ ithuĩ county, nĩ national government ĩna county commissioner na representative wake DCC na OCPD kana sub county commander na macibũ mothe, tũthiũrũrũke na kamĩtĩ ĩrĩa ya area ya wodi ĩyo, ithiĩ ikĩhingaga irabu icio ciothe, kĩrabu kĩrĩa gĩtarĩ na license. Haya, wona woka waheo license, ti kuga atĩ ũhoro waku nĩ wathira. Nĩ tũgũcoka tũcoke ithuĩ tũke tuone waheirwo license tondũ nĩ wa qualifyĩte. Okay, na andũ mamenye atĩ irabu icio irekĩrirwo notice, irekirwo harĩa hekĩragwo manotici Mwĩmuto. Kũrorio inyuĩ andũ a Mwĩmuto rĩ, nĩ mũkwenda irabu ici twĩkĩrĩte haha iheo license? Okay, no kuga atĩ nĩ moiga nĩ ikũheo license ti kuga atĩ No nĩ igũkonti ithuĩ multi agency task force, na nĩ ũkwambĩrĩria kũmĩigua wona yoka. Twakora kana nĩ ũraheirwo license na ndũbubirĩte maũndũ marĩa, kana ũhingũraga thaa iria itarĩ cio, kana wambagĩrĩria rũcinĩ, ĩyo nĩ njohi ĩrĩa njega, no kũhinga tũkũhinga kĩrabu gĩaku. Njohi ĩrĩa njũru, na icio nĩcio njũru iria mũno, kũndũ ta makwa nĩ ĩcokete, kũrĩa kũngĩ nĩ ĩcokete. Twĩna mũbango ũrĩa itegũkwĩra nĩ ũrĩkũ, tondũ ũcio hamwe na ndawa cia kũrebia, bangi na iria ingĩ cia heroin, twĩna mũbango. No thia yathũra mwanĩ ũrĩa ingĩra andũ a Kiambu nĩ ũũ: njohi, njĩra ĩrĩa tũkũingĩra nayo, wona twarĩkia process ĩyo ya licensing, andũ a Kiambu magacoka kũrora matwĩre, "Yes, Kiambu nĩ yagarũrũka ũhoro wa njohi." Reke tũcoke o hanini, ngũcokia o hanini handũ hegwĩtwo cabinet yaku ĩrĩa na andũ arĩa wakorwo ũgĩthura mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ makeyũria, no Gĩkũyũ gĩtheri kĩonekana gĩgĩcagũrwo, ĩgũkĩingĩra ma CEC na mawĩra marĩa mangĩ, no Kiambu nĩ cosmopolitan, atĩ kwĩna andũ aya othe, ona ta MC ũyũ ũrarĩkirie kũhurũka. Nĩ kĩanjĩrĩria ngwacĩ nyingĩ kana no mũrĩthiĩ ũguo mũgĩcenjagia? Nĩ kĩambĩrĩria na nĩ njugire ona ngĩtangatha mbere, ndamba ndoiga atĩ ũrĩa tũrona rĩu ti necessary gũkorwo nĩguo gũkorwo kũhana. Angĩkorwo he mũndũ warĩtie ũhoro wa Kiambu gũkorwo ĩ Kiambu cosmopolitan, na nĩkĩo ũhoro wa BBI ũkoretwo wĩ relevant mũno Kiambu, nĩ niĩ, tondũ ũngĩthiĩ kũndũ ta Ruiru, ona nĩ likely, hena likelihood atĩ ongorwo ti gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩu kĩngĩ, MP wa Ruiru ndegũkorwo e Mũgĩkũyũ, tondũ majority ya andũ arĩa maikaraga Ruiru, arĩa marutaga wĩra industries icio, acio othe nĩ andũ a kuma Kenya yothe. Rĩu koguo ũrĩa ingĩenda kuga, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria. No nyende ngwĩre atĩrĩrĩ, Michael, thĩinĩ wa 12 sub counties, tondũ twĩna 12 sub counties thĩinĩ wa Kiambu, thĩinĩ wa sub county igĩrĩ, Limuru na Kikuyu, sub county administrators arĩa ngwĩrire ta DC, ta DC nĩ non Kikuyus. Ũrĩa wĩ Limuru etagwo Abdi, ũrĩa wĩ Kikuyu haha etagwo Mutuku. Koguo kũrĩ andũ 12 ta arutwo a Jesu, erĩ nĩ non Kikuyus. Ĩyo no ũtare nĩ percentage ĩrĩkũ ĩrathiĩ, percentage hakuhĩ ya 25, but nĩ tũgũthiĩ more. Ũngĩrora thĩinĩ wa ũrĩa tũgwĩciria ona rĩu ũmũthĩ, thĩinĩ wa chief officers nĩ tũrĩ na members matarĩ Gĩkũyũ, not enough. Nĩ tũkwenda tũkorwo ona ta rĩu ũguo. Cabinet itũ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo, if possible, ĩna mũndũ wa disability, nĩgetha rĩrĩa tũraria ũhoro wa disability rĩ, na andũ acio rĩ, nĩ ekũhota gũkorwo e mwega e gĩthomo-inĩ kana e sports-inĩ. No rĩu gĩkĩ rĩ, nĩ kĩambĩrĩria, na tondũ tũrarĩ na expectation nene mũno, particularly nĩ ũhoro wa deputy governor, ĩno nĩ kĩambĩrĩria. No ũrĩa tũgũthiĩ na mbere rĩ, ũrĩa tũkwa tũraria ũhoro wa BBI rĩ, no mũhaka yoneke nĩ ĩra implementwo nginya Kiambu kwa mũtongoria wa bũrũri. He ndagĩka ĩmwe tũikĩrie, tũgĩcoka twarĩrĩrie cia BBI. We wĩ ta first born wa No BBI. No na ona wakĩnjũria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na wanjũria ũhoro wa githĩ tuguo maũndũ mau. Ona gĩthomo. Na gĩthomo ũragĩteng'era BBI nĩkĩ? Nĩ tũgũciarĩrĩria, tondũ ciothe no Thank you. citũ. Thank you. Tabarĩra ya Ndurumeni tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.